Minister Magoha arĩtie ore kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa arutani thĩ yothe kũrĩa matũgĩrĩtie kumana na wĩrutĩri wao makĩria kũhĩmbĩria mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. In the competence-based curriculum, where I want to thank His Excellency the President, William Samoei Arap Ruto, for having decided that CBC is not going anywhere and that it is going to be revised and looked into. That is an intellectual talking. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani na T. Collins Oyu augĩte atĩ nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari njerũ nĩguo gũtigĩrĩra rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwagacĩra. Magoha nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ arutani bũrũri-inĩ wothe kũhe thirikari ya Kenya Kwanza mweke wa kũruta wĩra nĩguo matigathararie mĩhang'o ya gĩthomo makĩria rĩrĩa arutwo merekeire gũikarĩra igeranio-inĩ ciao cia mũthia wa mwaka. If everything goes on as planned, the exams will start on 28th of November and all the results will have been released by 23rd of January so that we can start a new year normally. Mwena-inĩ wa ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makũngũĩire kwamũrwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũmũrĩka mũtaratara wa CBC na kũrĩa maugĩte atĩ onao nĩ magũtwara mendekithia ma gwĩ kamĩtĩ ĩno. Where we had challenges in the implementation and 2022 concerning CBC, and we shall be presenting our findings to the working party, which we believe will be a huge contribution from our teachers. We want your views. Oyu nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa kwandĩka wĩra arutani makĩria. Teacher Service Commission tells KNUT that there was a proposal of 4.5 billion to the Committee in Parliament of Education, and this 4.5 has to be appropriated to Teacher Service Commission. Atongoria arĩa muma igongona-inĩ rĩrĩ magũtongoretio nĩ Seneta Kamau Mũrango, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ na mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Njeri Maina makĩranĩra gũtetera ihoto cia arutani. Rĩrĩ nĩrĩo riuma igongona rĩa mũthia rĩa Minister George Magoha gũkorwo agĩkũngũĩra arutani gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa augĩte atĩ rĩu erekeire gĩbarũa-inĩ kĩerũ. Not known to you, but I'm going to go back to my classroom for a short while according to what I like, and I will also go to my surgical clinic just to do a little because I also want to enjoy life like the others. I believe I've given back to the society. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.